Bengi ya NCBA na Absa nĩ ihĩtũkĩte bengi ya KCB thĩinĩ wa thogore ya shares kũrĩa Nairobi Securities Exchange thutha wa mĩaka 11.5 kũrerĩkana share ya KCB no gũthiĩ ĩrathiĩ ĩharũrũkĩte na njĩra nene mũno, na rĩu gũgakĩrĩkana atĩ nĩ ĩgũithĩtie thogora wayo na njĩra nene mũno. Kũrerĩkanaga bengi ĩyo ya KCB ũngĩrathire kũgũra shares thĩinĩ wa bengi ithano iria njega mũno irakoragwo ĩrĩ hau thutha wa Equity Bank. Equity Bank nĩyo ĩtongoretie, Cooperative Bank oro ũndũ ũmwe na NCBA oro ũndũ ũmwe na Absa. Nĩ ĩgũithĩtie mbeca ciayo nginya ciringi birioni 64.43. Bengi ya Equity ĩrĩ na ciringi birioni 139, Cooperative Bank 68, NCBA 65 na Absa ciringi birioni 65 ci hau karatathi-inĩ kau ka mbere. Ta thikĩrĩriai andũ a Ngai. O Mũkenya akoragwo na mathaa 24 ma gũkorwo akĩruta wĩra kana wa gũkorwo agĩthiĩ na mbere. Tamenya mathaa 16 Mũkenya ndarĩ ũndũ akoragwo agĩka, akoragwo aikarĩte oro ũguo nde. Ti niĩ ndauga, nĩ ũthuthuria ũrekirwo no kuonania atĩ andũ aingĩ a Kenya gũtirĩ ũndũ makoragwo magĩka. Reke tũthiĩ kũrĩa gwa CBK. CBK nĩ bengi nene ya gũkũ gwitũ Kenya. Ũcenjania wa mbia wĩikarĩte atĩa? Dola ĩrĩ ciringi 149, pound ciringi 181 na euro ciringi 157 na thendi 7. Noguo nĩguo ũcenjania wa mbeca wĩikarĩte